Ngai na wao imawe na roho. Asante sana. Tagwo Njenga. Joseph. Joseph. Joseph Njenga. Nani? Yes. Kaza mnanaja Zuzu. Njenga wa Susu. Tulikula na yeye sida sana ile masiku ya kitambo pale. Huko River Road. Huko River Road. Tulikula sida na. Ni mwe wa ndori riri. Ndakenire nĩ gũtuĩka atĩ nĩ ndatuĩka MC wa launch ya music. Yes. Rĩa mbere. Yes, yes. Na agĩtwo mũndũ wa launch music hingo ĩyo. Ũgwĩtwo Sarah Mwangi. Yes, Hagari. yes. Na agĩtuĩka atĩ nĩ egũka rĩu ngĩkena nĩ ũndũ wa gwĩta Jina Kubwa. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Cucu. Was a great name by then. Yes, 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 yes. Inene by the way, ni Jina Kubwa na rĩu to nyĩmbo ciake by the way. Itirĩ ciagĩka atĩa? Itirĩ cia hũa hũa. Itirĩ cia nina ute. Ni arĩ sawa by the way. Yaro hewa ndo kĩrokire na kĩroka ningĩ twagĩa na maũndũ maratwĩkĩra ũrugarĩ. He, atĩrĩrĩ. Maũndũ maratwĩkĩra njoto. Ni to tarĩu nĩ njokire ndaigua mũmbunge ũrĩa wakĩra wa atumia wa Kiambu. Ũyũ wake wĩkĩte tũcemanio thutha wa hema. Ũrakirĩte thutha wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Juja, athiũrũrũka Juja, agĩthiũrũrũka Juja. Ndiũ nĩ atierirwo. Erwo anengerwo kamero nĩ andũ a mohoro rĩ. Augire atĩrĩrĩ, ona niĩ ndamba gũthiĩ thutha wa hema. Ndoka thutha wa hema wega. No tugaga atĩrĩrĩ, siasa rĩ. Yes. Siasa nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa ũtangĩhota kwaria ndagĩka ĩno kĩkĩgiĩ. Na especially niĩ ndoraga andũ amwe ona makĩaria gũkũ ma Facebook na kũrĩa kũngĩ, ngaikara ũguo ngamaka. Tondũ kata, let me tell you one thing. Ngwĩre maũndũ marĩa tũiguĩte especially kuma hĩndĩ ĩrĩa we wemenyire gĩsiasa. Maũndũ mangĩ ti maũndũ atĩ makũmakia mũndũ. Aca. Ona kana magũtinda atĩ magĩgwĩkĩra atĩ tumbo njoto. Aca. Atĩ atĩ Gathoni wa Mũcomba atĩ nĩathire atĩ anga UDA. Ange mwena wa Tangatanga. Anga nĩahũrirwo mbica nao. That's neither here nor there. No, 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 I'm no. telling you. Bũrũri ũyũ wĩna maũndũ mangĩ ma bata ma kwarĩrĩria. Ona to ũguo, ithuĩ nĩtuonete maũndũ mangĩ maingĩ. Yes. Nĩtuonete maũndũ mangĩ maingĩ. Ithuĩ twanona nginya Raila akĩrĩra na gũkũ Mombatha akiuga atĩ ona kĩoro ndanareherwo na mũgeka ti mũrehere. Ngoja rairwo mũgeka nuthu. Akiuga na akĩenda nginya gũcamoni DC. Gũkũ gũtirĩ ũndũ. Ende aracamoni DC ũrĩkũ gũtangĩrĩ nginya DC kũu. Yes. Ona PC gũtangĩrĩ tondũ- Ndetereirwo. Egetererwo etererwo nũ. Hingo nĩ hingo ya nuthu mũgate. Gũtirĩ kĩndũ tũtonete. And let me tell you, andũ aitũ matangĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo awakening, especially political awakening. Yes. Tũgũtũra oro ũũ. Tondũ ta rĩu kwĩ andũ maraugĩrĩria mũno, no mũndũ akarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo rĩngĩ wa Mũcomba rĩ, ona kĩrĩa areka nĩ nda ciake arahang'ĩra. Ona kĩrĩa kwĩgĩte he andũ maheirwo ngiri ikũmi ikũmi enda gũkũ thutha wa kĩoro na akĩona. Na ndaugire, ndacokire kuga nũ. Yes. Waheirwo. Na ũrĩa ũhingo akirire andũ a mũthurathi ekũrĩa women rep. Yes. Aingĩra kũu. Yes. Women rep agĩthiĩ akiuga atĩ nĩ marenda kuongererwo kamũcara kanini mũno. Ona ndarĩte wa mbere. Yes. Ndarĩte wa mbere. Akiuga kamũcara kau nĩ kanini mũno. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Yes, nĩ maũndũ maingĩ mũno mahapenĩte. Maũndũ mangĩ niĩ matimakagia. Na ũngĩkona mũndũ wothe na ũkaroraga mũno mũno makĩria. No ũrore ona anake aitũ manore by the way. Ũngĩkarora kaingĩ na kaingĩ ũrore andũ arĩa magũtongoragia na gũgũtwarĩrĩra he mũndũ rĩ. Kaingĩ na kaingĩ ũkamenyaga no magunĩkaga. Yes. We ũgũtũra ũmarĩhaga. We ũgũtũra ũrengagwo magoti makarĩa wega na makanyua wega. Mombũkage na matege. Nĩ tiguo? Yes. Mathiage mĩcemanio Mombatha na nja wa bũrũri. O we wĩ hau ũkiugagĩre? Ũkiugagĩrĩria. Ũkiugagĩrĩria. Hatirĩ ũndũ ũngĩ by the way. Na let me tell you one thing. Ngwĩre atĩrĩrĩ, no ũkorwo mũico mũico ũgakua we a very poor man. Yes. Tondũ rĩngĩ wa wastire time yaku na gwĩciria maũndũ ma siasa. Ũkĩ waste time yaku na gũteng'erania na andũ a siasa. Handũ ha ũrute wĩra. Niĩ ta rĩu ũhoro ũyũ ndĩraigua ndĩrona ugĩrĩirio gũkũ na ngĩigua ndangwĩra nĩ ona nĩ ũrekena nĩ kuma na heho. Rĩrĩa twa mbica icio ciambĩrĩirie kumĩra cia wa Mũcomba. Ndĩ wa Mũcomba nake nĩ newsmaker gwakinya nĩ ũhoro wa Kiambu. Tondũ Yes. rĩu rĩ, tondũ ona andũ aingĩ matimũmenyaga. Rĩu rĩ, thaa ici nĩ mambia gũkĩka atĩa? Kũmũmenya wega. Kũmũmenya wega. Na no wega. Ningĩ no nĩguo na nĩ mũcerere kũrĩa. No na siasa by the way. Let me tell you. Yes. Siasa ndĩrĩ ĩrambĩrĩria. Aca. Aca. Siasa ndĩrĩ ĩrambĩrĩria kata. Wacha nikwambie. Tuko mbali sana. Na harĩa siasa yambagĩrĩria. Na rĩu tũgĩkinya kĩndũ mweri wa kenda wa ikũmi rĩ. Ne mwaka oro ũyũ. Nĩ ũkorwo wambĩtie rĩu kuona tũmaũndũ twambĩtie gũthiĩ here and there. Tũkĩingĩra January, February okorwo Ngai nĩegũtũkinyĩria na tũhe matukũ macio rĩ. Twĩkinya mweri wa ĩtano rĩ. Na next year. Yes. Tũkinya mweri wa ĩtano rĩ, ũgakorwo ũkĩigua maũndũ mangĩ. Kwĩ andũ makarĩa tear gas. Kwĩ andũ makarĩa tear gas bũrũri ũyũ. Yes. O bũrũri oro ũyũ. Na kwĩ mũndũ ũgaikarĩra rami na ti Raila. Raila nĩ athomire his lesson. Yes. He cannot sit on the tarmac again. Yes. Ndagaikarĩra rami. Aca. Ndũkanamweterere. Ataikarĩre rami. Oh, nĩ gũgoka ngurubu ĩngĩ rĩu. Gũikarĩra. Aya magakorwo magĩthiĩ atĩ borithi marokĩra rũcinĩ. Kwaya yarĩ Thursday, Monday na kĩ? Monday na Thursday. Monday na Thursday, ciarĩ Monday tear gas. Ũndũ ĩ? Monday na Thursday. Kaũndũ cietagwo nga tear gas Monday, tear gas Na kwĩ andũ ona makarũgama. Matwĩre tũgũka gũthiĩ gĩthurano rĩ. Mũndũ ndakahutanie na mũka. Igana maũndũ macio. No ndũ andũ aitũ matiririkanaga. Mũndũ etherie nĩgetha agaikia kura yake ndĩkanaiywo. Kwĩ nĩkĩo tũthondete Kenya ndĩrakũria kĩrĩa tũtigĩtie. Niĩ nawe na arĩa hihi marĩ haha naniĩ tũtigĩtie kuona Kristo. Gũtirĩ kĩndũ tũtonete. Ithuĩ tuonete tũkona nginya mũndũ etagwo atĩa Mũthama. Etagwo Mũthama. Johnston Mũthama. Yes. Nĩ ũririkanaga hĩndĩ arumanĩire harĩa kwa Michael andũ othe thĩ yothe ĩkĩmaka. Yes. Because he was the first person who insulted the president of this country. Mũndũ wĩtagwo Johnson Mũthama. Yes. Rĩu ekũ thaa ici? Araruma o arumaga u. Ona gũtirĩ tondũ tũtimenyaga athire kũ. Mũtumia ararumĩte president mũthenya ũngĩ rĩ, kwĩra wĩ kanua kanene wĩtagwo na Maboma, Mrs. Maboma. Mrs. Maboma rĩ, ũmũiguaga kũ? Kwa ndakwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ makonainie na siasa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ matikana kũmakie. Na niĩ nyitaga kiugo kĩrĩa kĩaririo nĩ gavana wa Uasin Gishu. Yes, Mandago. Mandago. Yes. Aigire siasa. Ndũkanamĩkĩre ngoro-inĩ. Mĩkĩre mahũri-inĩ. Mĩkĩre mahũri-inĩ. Ũkipumua inatoka. Ĩkamba ĩkaima. Waigua ningĩ tokwenda kũiyana thĩinĩ breathe in. Ũkamĩcokia. Ũkamĩcokia ĩgacoka kĩ? Na kũu thĩinĩ. Ĩgacoka na kũu thĩinĩ. Tondũ wetĩkĩra kũbuatĩrĩra maũndũ maya ũrona. Nĩ megũgũte. Yatakutupa sana. Megũgũte na megũgũte kũraihu mũno. Na ta rĩu andũ acio a siasa ũkoraga atĩ acio me harĩa mbere rĩ, mekaga maũndũ macio mothe makĩhang'ĩra nda ciao. Nda ciao. No we weciragia atĩrĩrĩ, atĩ tondũ ũyũ nĩwe mũmbunge witũ rĩ. We ta njĩra atĩ reke ngũrie atĩrĩrĩ. Ngũrie kĩũria. Yes. Tondũ ta rĩu nĩtũkoretwo na nginya thirikari cia county rĩ. Mwĩna magavana kwanyu rĩ. Mwĩna ma MCA kwanyu rĩ. Mwĩna MP. Mwĩna senator. By the way, icio ikorwo ciĩ cigana tareke tũtare. Twambagĩrĩria na gavana. Kuma gavana hena senator. Kuma senator hena mũjumbe. Watu wa atumia. Hena mũjumbe wa atumia. Hena MP. Yes. Na hena MCA. Yes, nĩ ithano. Koguo tũraria andũ acio atano. Atano. Na tondũ we wĩna brother yaku wĩna ndigiri rĩ. Kana we wĩnayo. Acio nĩ andũ atano a itũra rĩanyu. Ti kũraihu by the way. Arĩa marũgamĩrĩire kũu ũrĩ rĩu tũraria ũhoro wa representation yanyu kwanyu. Acio nĩ anyu. Rĩu tiga kanyamũ karĩa karakĩtwo na haha atĩ anga nĩ gakwenderia atumia mendagia marigũ harĩa Gatũndũ. Nĩwona barabara ĩno ya gũthiĩ na Gatũndũ. Na Kenyatta Road. Hakanyamũ gokire gagĩakwo hau nĩ women rep wa Kiambu akiuga atumia marendagĩria marigũ hau. Ndimenyaga waingĩra na kũu thĩinĩ. Kana haha bara-inĩ. Haha barabara-inĩ. Wahĩtũka haha wahĩtũka ĩno mũkawa wĩtagwo Theta. Gwakĩrĩ kanyamũ ke hau. Gakĩtwo hau atĩ atumia a Gatũndũ mokaga kwendia marigũ. Ndiũĩ kana mũtumia ũcio acokire agĩthiũrũrũka akĩona Gatũndũ gũtirĩ marigũ. Ndiĩ irigũ ona rĩmwe kanyamũ kau. Ngwĩre. Wacha nikwambie. Andũ aitũ nĩ metĩkĩre kũhingũka maitho. Mũndũ etĩkĩre kũhingũka maitho. Tondũ reke ngũteithie ngwĩre. Thaa ici twĩna gĩkeno mũno. Ona kũrũia. Na kũiganĩra. Na kũhũhania. Maũndũ macio twĩnamo. No hena mwaka tũreta 2023. Yes. 2023. Na gĩkũyũ mũnjigue. Atĩ tũraria ũhoro wa kĩ? 2023. Kuma 2023. Mũhoe Ngai mũno. Yes. Muombe Mungu sana. Inyuĩ kenai ũguo mũrakena, lakini from 2023 ombeni Mungu sana. Yes. 2022 ĩ haha hakuhĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkamenya atĩrĩrĩ, Caitani okire na instrument ciothe na kwaya yake. Agĩkũithia. Mũkĩina rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo nĩ njangĩte o kũraya. Rĩu nĩ ngwĩrira. Yes. Nitaji. Kwĩrira gwĩtagwo atĩa na Gĩthweri? Nitajirira. Nitaji mũndũ. Mwanzo Andũ aitũ reke ngwĩre. Ndĩrakwĩra ndakũra atĩrĩrĩ. Ta rĩu mũjumbe wa kũrĩa gwitũ rĩ. Arokire harĩa Juja harĩa hanyu. Ararũgama hau. Koimbũri ahotana. Ararumana. Nĩ tiguo? Ararumana areka wega. No ndĩraiga atĩrĩrĩ. Arumanĩra Gĩkũyũ-inĩ na harĩa mamũkenera nĩ Agĩkũyũ. Mwacoka mwagira mweciria atĩrĩrĩ, gũtirĩ Ngai wĩ matui? Wĩ matu-inĩ wonaga na ũiguaga. Wonaga na ũiguaga. Mwagira mũgeciria atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ, inyuĩ mwarĩ ho rĩ, atĩ Ngai ndageka atĩa? Ngai ndakamũria. Na nĩgetha mũmenye Ngai nĩakamũria rĩ, mũndũ athome kĩrĩkanĩro, athome ibuku ibuku rĩrarikana nĩ rĩrĩkũ, no ndĩreciria nĩ mabuku maya ma tene, The Old Testament. Athome rũgano rwa mũndũ wetagwo Akani wa Karĩmi. Nanyita. Akani wa Karĩmi na nyonaga mũndũ ũcio arĩ Mũgĩkũyũ. Makerwo nĩ Ngai mũtigeke na mũtigeke na mũtigeke ona. Agacoka ageka. Ũthiĩ ũthome ũrie atĩrĩ aninithirie andũ aigana. Nĩgetha we mwenyewe na ciana ciake, na ũhiũ wake, ng'ombe ciake, mũtumia wake, family yake, mahũrwo na mahiga nginya makue. Ta imagine ũhũrithĩtie nginya ng'ombe ikoragwo kata. Yes. Na mbũri ikahũrwo na mahiga igakua. Nĩ kũhĩtĩria Ngai. Maũndũ maya tũreka ithuĩ. Ũkire oro ũguo no Ngai. Mũndũ nĩ ateng'eraria na nda yake. Ona mũteti nĩ atige gũtinda agĩciria ũhoro witũ. Ithuĩ by the way ithuĩ tũrĩ a Ngai. We belong to God. Mũndũ ethere. Mũndũ nĩ athiĩ agethere nda yake. Gwakinya hingo ya campaign yakinya yakinyĩrĩra rĩ, nĩ ũgoka kwĩraga andũ niĩ nĩ ndathire ngĩyethera kĩrĩa ngũrĩa. Inyuĩ menyai ũrĩa mũgwĩka nani. Inyuĩ na inyuĩ thiĩi na inyuĩ mwĩke atĩa? Thiĩi na inyuĩ mũcagũrwo mũkahũnie nda cianyu. Aremetwo gũthiĩ kũu nĩkĩ? Ũrauga ndĩrathire. Ngwĩre. Oi. Getware nĩ ũguo ithuĩ. Tũrĩ o gũkũ. Ithuĩ nĩ ngarũ ya Juni. Tũiga, ndageithĩka Njĩra ĩrĩa ya kĩgoco. Na Ngai. Ngai arĩ ya kĩgoco. Ngai na Ngai arĩ ya kĩgoco. Anema. Eri. Ema au ndaheranĩtie. Hakũrĩa kĩgoco rĩ. Kĩgoco. Ndaheranĩtie. Twĩna mbia kana no mĩtũgũĩko ya wa mũcomba. Mbeca twĩna cio. Kwenderwo mũndũ ndathiaga thutha wa hema. Gwĩka atĩa? Yes. Unapambana na mambo hapa mbele unasema Yes. ni ndo wa takataka. Ngoro mwĩrĩ nĩguo ũrarĩ kĩeleweke. No ngoro yakwa yothe tũrĩte hau. Tũrĩte hau. No tondũ no nginya ndĩhithe handũ rĩ. No tinda ũkĩrorera ũrera andũ atũramba gũthiĩ atĩ thutha wa hema. Gwĩka atĩa? Because gũtirĩ nobody cares. So much. Yes. We toka hapa mbere. Anyita. Rudi huko nyuma. Wĩra andũ atĩrĩrĩ, niĩ o mũthenya ũcio noguo ngerire Nyoro atĩrĩrĩ. Na we ona tondũ nĩwe ona tũtiguithanagia werĩ. Nĩwe tũtihotanaga rĩ. Niĩ nawe. Niĩ rĩ. Tũtigatua atĩ haha nĩho tũgũka kũhotanĩra. Gũkũ nĩ mwĩrĩ ũrarĩ kuo. Ngoro ĩkoragwo Kereni. Yes. Ũguo ngoro ĩkoragwo Utadu. Zimeibiwa. Zimeibiwa Gachororo. Ikiwa na nani? Ikiwa na nani? Iko wapi ya Gachororo? Ajira kaa twĩna mbia. Na andũ aya. Mbeca twĩna cio. Ngiri magana matatũ kũrĩ magana matatũ matatũ kũrĩ andũ 10. Yes. Andĩcia nĩ kũrũgamia nyina wa mbũrũ. Oh we. Eni. To niĩ nĩ ndĩramenya niĩ nĩ ngwĩra andũ ũma. Ũguo na nyina wa mbũrũ nĩ njoraga ta gĩka. Angĩhota kũhenania kidogo. Nĩekũhota kwĩhitha thutha wa hema akiumĩra rĩ. Yes. Akaumĩra na kaũndũ kerũ. Na akĩrehe kĩbeti mũciĩ. Na ĩni. Na akiuma thutha wa hema na ũkĩrehe kĩbeti mũciĩ. Atĩrĩrĩ ta reke ngũrie atĩrĩrĩ. Kagĩtaramũkĩrwo kwa Robert. Kĩu gĩkũhingia. Kwa mũcomba atwara. Haiya. Atĩ gũtakĩrĩ kũndũ ona ũrĩgĩthiĩ handũ heo cĩnji. Arabu. Andũ kona handũ hũrĩtwo mũhũri. Kĩramũkĩrwo kwa Robert rĩ. Ĩkĩrĩ gĩtingĩamũkĩrwo kwa Saimo. Ĩkĩ. Nĩ hahandĩkĩtwo. Hahandĩkĩtwo. Gĩtingĩamũkĩrwo. Imeandikwo wapi? Ndĩreciria tũthiĩte ũguo tũthiĩte rĩ. Nĩ ndĩrĩmwĩra andũ a Kenya rĩ, kũringana na ũguo ndĩmonete rĩ. Ĩka ũguo ĩ. Mendaga mũndũ ũrarumana. Mũndũ ũtarĩ tha nao. Mũndũ wĩ kũrĩmĩra nda yake. Yes. Na tondũ we nĩ nyonaga no ũhote maũndũ macio kũringana na ũrĩa niĩ ndĩ vota waku rĩ, na ũrĩa ũnyonetie rĩ. Aicio nĩ voti igĩrĩ yaku na yakwa rĩ. Atĩrĩrĩ, ndũrũgame gĩtĩ gĩkĩ. Yes. Kagwĩciria ingirwaga cia nginya mondo. Aca. Gũtirĩ korwo na yugaga yumĩte kũ. Gũtirĩ yugaga yumĩte kũ. Aca. Na ĩgũkorwo yumĩte kũrĩa Kenya. Yes. Nĩ andũ a nduthi. Mekĩra maguta ngari nduthi maguta. Mũcara wa nyina wa mbũrũ ũkoneka. Arĩmi mendia matunda, mũcara ũkoneka. We wandĩkĩtwo harĩa kũ pay. Mũcara ũkoneka. Mũcara nyina mbũrũ ũrĩkoragwo wĩ intact. Yes. Na mũtikamũrie kĩũria. Aca. Aca, andũ aingĩ mũticagũraga andũ aya mena cioneki. Ithuĩ tũcagũraga andũ tondũ nĩ arumani. Yes. Ne hũri gĩthũri ne noni. Na no kũmwandĩkagĩra o rũcinĩ akiuma agĩthiĩ kambĩini. Na mũndũ aruta wĩra muga ndarutĩte. Ithe tiguo mũkamweheria nginya ata ihinda rĩtakinyĩte. Ũmweheragia nginya ihinda rĩtarĩ ikinyu na mũgatigwo. Gĩtĩ gĩkĩ rĩu nĩ ndĩraikarĩra. Rĩu andũ a Kiambu by the way ndĩracemanĩtie na mũtumia ũmwe aranjũria kaba gwathire kũ. Ndamũrora niĩ maitũ ndiũĩ. Nĩguo ndĩramwĩrire. Ndamũria atĩ we hĩndĩ ĩyo gĩacagũranagwo maitũ wacagũranire wacagũrire ũ? Akĩnjĩra niĩ nĩ kũhenio ndahenirio. No. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ. Ndiagĩcagũranire kũu ĩ. Inyuĩ andũ a Kiambu nĩ inyuĩ mũrĩtwĩra kĩ? Mũndũ wanyu kũrĩa athire. Ta imagine. Tondũ nĩ mwendete ũguo mũno. Maheni propaganda. Ta rĩu mũndũ ũcio ahũrirwo na kaugo kamwe tu. Kamwe tu. Yes. Atĩ nĩ aratumia na gũkũ akamarĩ raini amahe mbia. Atĩ marĩ raini akatakĩ. Kĩu kĩarĩ kĩiganu. Mũtiarorire wĩra ũrĩa arutĩte. Na mugire mũtinerwo atĩ anga nũ. Mũkeheria mũndũ mwega mũgecokera mũndũ mũru biũ. Mũgekĩra mũgĩkĩra wa kahare hau. Aramuonirie nganga mbute. Mũrera. Mũrera andũ anyu mũmwe. Ethwo nĩ kwarĩ na chance ya deputy wake kũingĩra na mwendaga kabo gwethwo. Aikũrũkĩtie matinga itamenya ndacokire kũigua andũ anga marĩ ma mũka. Aharũkĩtie na gũkũ Juja Farm. Kwamenyeka makuaga no tukũ. Thaa ici rĩu mena cira magoti. Kabogo ndarĩ. Andũ aitũ ndiĩ thĩna witũ ũkoragwo wĩha. No Ngai nĩ arĩgĩtũteithia. Tũgĩe na We twĩna mbia, twĩna mbeca, tũtirenda twĩ nacio. Andũ aitũ reke maikare ũguo mathiĩ nĩ gũkuũkĩrwo. Ke maikare ũguo. Macagũre mũndũ ũrĩa makwenda. Tũkuaga atĩa? Tũkuaga twĩna mbeca. Exactly. Ciringi 300 3 3 kũrĩ andũ 10. Oh yes. Ana we kĩrĩa ũrabatara gwĩka